Mĩario ya munini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa ODM Wycliffe Oparanya ĩgiĩ riboti ya BBI ya gũkorwo nĩyo ĩcũngĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na atongoria angĩ anene kĩama-inĩ gĩkĩ. Kũringana na Oparanya, gĩthingithia kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩtingĩhotithia bũrũri gũthiĩ na mbere na mũbango wa kũgarũra gatiba, na ona thengia wa mendekithia maya gũkorwo na kĩguni kũrĩ bũrũri nĩ mahĩtũke nĩ ihinda. Because you can't have, a referendum is just like a general election. The expenses involved are heavy, so you have another general election because everybody is voting. Then in another 12 months you are now going for another election. I don't think with the dates we have, it is going to be tenable. Mĩario ĩno nĩ ĩreganĩte na ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed, ũrĩa ugĩte gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ thagathagĩtie mũbango wa gũkinyanĩria mogarũrũku ma watho kũgerera riboti ya BBI. ODM is strong, ODM is supporting the BBI and ODM will support the handshake. Junet augĩte kũrĩ na andũ marageria gũthengia ODM ithenya-inĩ rĩao riboti-inĩ ĩno ĩrĩa maugĩte mekũmĩrũmia nginyagia ndagĩka ya mũthia rĩrĩa ĩgatwarwo mũingĩ-inĩ ũtue itua rĩaguo. Don't push ODM out of BBI by force. There are forces who have, small boys who have come to town now, who really want to push ODM out of BBI. I don't know for what reason. We want to tell ODM that BBI is not your document. Sasa hivi BBI ni document ya Wakenya wote. Kama nyinyi mnataka kuachana na BBI, nyinyi wachaneni nayo. Sasa hiyo document iko kwa mikono ya Wakenya. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio thutha wa gĩikaro kĩa ODM yonekete tarĩ ya kũhoreria ũrugarĩ ũrĩa ũrethegeaga kĩama-inĩ gĩkĩ, na kũringana nayo no nginyagia mendekithia maya matwarwo kũrĩ mũingĩ kũgerera kura ya mawoni, kuona nĩ marahutia maũndũ megiĩ ũtongoria wa bũrũri, na no nginyagia Akenya magĩe na uge mũbango-inĩ ũyũ. So we are very confident, very confident that we are still eventually latest going to have a referendum by July. Kĩama kĩa ODM kiugĩte ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga no numu, na gĩkoria arũmĩrĩri akĩo mathiĩ na mbere na gũcinyita mbaru hamwe na mawega marĩa ciarehire bũrũri-inĩ ta thayũ na ũrũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.